Stesheni ya Inoro TV. Na ithaa rĩa Matemo ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra tũkũmenyithia na njĩra nguhĩ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria marĩ o ta mũtugo tũkũrehera na njĩra ndikĩrwo na cihanda thaa ĩmwe na thaa ithatũ. Gĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na tũkĩanjĩrĩria mũigana wa ciringi bilioni 2 cia mũbango wa kĩgĩna kĩa akũrũ arĩa marĩ na mawathe na ciana cia ngoriai nĩ irekereirio makĩria ma andũ milioni 1 nĩo mekũgunĩka na mũbango ũyũ. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mbeca ici gũcererwo, thirikari oho nĩ yanĩrĩire kuongerera andũ angĩ 500,000 arĩa mekũgunĩka na mũbango ũyũ. Kulingana na yale maagizo ya President wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto kwamba niwe nalipa hizi pesa kabla hatujaanza kulipa mshahara ya wafanyikazi wale wa serikali. Nataka kuambia kwamba kwa sasa tumeanza hiyo program ya kwamba tutakuwa tunalipa hii pesa kwa muda ambao unafaa. Na niseme ya kwamba kuanzia Ijumaa iliyopita tumelipa hizo pesa. Ziko katika akaunti za watu tofauti katika Jamhuri ya Kenya. So langu ni kusema ya kwamba His Excellency the President ambaye ako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hizi pesa zimefikia wale watu ambao wako katika chini, kwa kiwango cha chini, ama ile kwa lugha nyingine tunaita wachochole, itawafikia kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu wale ni wazazi wetu, wale ni watoto wetu ambao hawajiwezi, ili waanze kukua na hizo pesa kuwasaidia katika maisha yao, kununua dawa na kuwasaidia hata kwa chakula katika jamii zao. Kwa hivyo niseme ya kwamba ile mlimbikizi ambayo ilikuwa tangu hapo awali, tumemaliza hayo yote, na sasa tumeanza katika chapter mpya, ambao chapter hii ama ukurasa huu ni kuhakikisha kwamba tunalipa hizi fedha katika kila mwezi. Harĩ arutwo 875,000 arĩa maikarire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku 133,485 nĩo macagũrĩtwo gũtwarithia gĩthomo kĩao thĩinĩ wa university itiganĩte cia mũingĩ. Arutwo angĩ 9,622 nao nĩo metĩtwo university cia andũ kĩũmbe. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu akĩrekereria riboti ya wani ũyũ na augĩte arutwo 9,600 ona mahĩtũkĩte gũthiĩ gũthomera kothi cia degree macagũrĩte gũthiĩ gũthomera gĩthomo gĩa kothi cia moko. 870,561 candidates were eligible for placement to universities and colleges. Of this, a total of 285,698 students submitted applications for placement to universities and colleges, of whom 285,167 have secured places in degree, diploma, craft, certificate, and arts and courses in 282 training institutions. Of this, 140,107, which 130,485 are to our public universities, and 9,622 are to private universities who are placed in degree programs. This accounts for 80.9% of the 173,238 Kenyans who qualified for degree programs. Further, 144,500 applicants have been placed in TVET institutions and 560 to secondary teacher training colleges. Notably, 9,673 applicants who qualified for degree courses from the 2022 KCSE cohort opted to be placed in TVET institutions. All the students who have been placed in the various universities, TVET institutions and the TTCs can check their placement details by sending their KCSE index numbers via SMS to the number
20842. Ogana kuwa Kenya matigutindikiririo kuoya ibande cia kiriu. Minister wa kinyanĩria na utaaramu wa kiriu Eliud Owalo no otheretie horo ucio na kuga ona korwo thirikari iri hinya-inĩ ria kugarũra motungata ma kwambatĩria nigetha makorwo marĩ na ikĩro cia kiriu na igũkorwo rĩrĩ itua rĩa mũndũ kĩũmbe kuhũthĩra njĩra cia kiriu na njĩra ĩrĩa ekwenda. Owalo uria warĩtie kĩruta riboti ya mwaka ministry-inĩ ĩno augĩte ikinya rĩa a Kenya kugarũra ibande cia kiriu nĩ rĩthuthurie na kinyi na rĩkoneka no rĩrehe umithio harĩ ũkinyanĩria wa motungata na mĩtũkĩ. Atĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ ndũmĩrĩri cia mũingĩ ciathogirwo kũrũmĩrĩra ũthogi wa mĩtambo ũrĩa wĩrĩga gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ andũ matoĩkaine. And I want to clarify that the digital identity we are talking about is not the same thing as the Huduma number, both in terms of objective and context. What we are saying today is that we need a virtual means through which government can confirm that you are whom you claim to be. And if the answer is in the affirmative, then Kenyans can consume government services from the comfort of wherever they are, without physically visiting government services, informed by one's biodata. And that is the direction that we are going, to have a digital identity for all Kenyans. Let me also clarify that when it comes to pass, we will not force any Kenyan to take a digital identity. No. The onus will be on you to decide whether or not you want to consume government services through your digital identity based on your biodata, or you want to physically visit government offices. So igiriro horogi uteti ni alio ya kurehe nayo gũkũ bũrũri-inĩ ya gwatanĩro ya kwanza nĩ ringire mĩario ya kũnina gĩthagathago kĩa ũteti ĩtabanio kũringana na mĩthingi ya watho. Atongoria manyitĩte mbaru mĩario ya President William Ruto ũrĩa ũkoretwo akiuga atĩ mĩario ĩno ndĩrabatara mũiguithania wa kuma nja ya bũrũri atĩ nĩguo ĩkinyanĩre. Rwanyambura nĩ aratarĩria. Rĩrĩ ndereti ya ũhotekeku wa gũtabanio kwa mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na kũnyita ũrugarĩ. Atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte atĩ hatirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra mũtaratara ũgũtabanĩrio nja wa mĩthingi ya watho. Hakuna mazungumzo out of the constitution unless mnataka kusema katiba tunayo ni makaratasi. Kama katiba ni katiba, all of us we must abide by that constitution. Ni vizuri warudi bunge, sisi tuendelee huko bipartisan bungeni, tukate hizo mikakati, tukikubaliana tutapitisha bunge, na kabla tujakubaliana mimi nitarudi kwa nyinyi wananchi. Mtuambie, mnakubali haya mambo, mnakataa, kwa sababu mimi ni kurepresent nyinyi. Atongoria manyitĩrĩire atĩ gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra mũndũ wa kuma na nja wa bũrũri akorwo arĩ mũiguithania wa maũndũ marabatara gwĩtĩkanĩria na thirikari kũrangĩria thĩ kũgũrũ kwayo, mũrũgamo ũrĩa President William Ruto aiyũkĩtie. Lakini tulikuwa wengine hatuwezi kuwa tu atutakuwa tutatafutie watu ati president wetu asungushwe aseme anaenda ati unaform kamati, unafanya nini? Kamati ya nini? What is the kamati ya nini? Kamati ambayo tunataka ni kamati ya rais na wananchi, au namna gani? Kamati ya rais kuona ya kwamba barabara imejengwa, stima imewekwa na mambo ya maendeleo inaendelea. I want you to be genuine in this conversation because we want to move our country forward. Wachaneni na sarakasi katika Kenya hii. I ask you, Raila Odinga and your team, let us love our country and let us support the president of this country because he was chosen by God. Ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩario ya ũiguano rĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio nĩ andũ 10, o mwena ũkĩendwo rute andũ 5, 3 marĩ a kuma mbunge na 2 nja wa nyũmba ya icirĩro, na o mwahũanĩrĩra amemba guo, nĩrĩo mĩario ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria. No ngwatanĩro ya Azimio ĩrenda thogora wa mũtũrĩre wĩkĩrwo mũtaratara-inĩ wa mĩario ĩno, ũndũ ũrĩa thirikari ĩreganĩte naguo. Uhuru Muigai Kenyatta wenda nyumbani, poa kidogo, wewe umoje tuongoze serikali, na hii serikali itakuwa serikali ya kila mtu. Let Raila take the position of mahali alipata na watu ya minority kule bunge waketi na sisi tuende mbele. Tumesikia mnataka kutengeneza kitu inaitwa shadow cabinet. Hiyo story mimi nataka kukataa, kwa sababu hiyo kazi ni kazi ya
ya wajumbe. Mnataka kunyang'anya sisi wajumbe kazi yetu ya oversight, alafu tufanye nini? Ikereka rĩa mbere rĩa mĩario ya mũthemba ũyũ rĩtiarĩ na umithio, na ngwatanĩro ya Azimio yugaga Kenya Kwanza nĩyo yarehire iremithia, no thirikari ĩnyitagĩrĩra atĩ mũng'ethanĩro nĩguo waikaraga ũkĩrehaga maũndũ merũ hĩndĩ ciothe mĩario yatacũkia makinya ma gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tutware kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa ahũri biacara na endia a bucharĩ mwena wa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ mamenereirie rĩendekithia rĩa thirikari ya kaunti ĩno ya Naikuru rĩa kwenda kweheria gĩthĩnjĩro kĩao kĩa nyama nĩguo gwakwo kĩharo mwena ũcio. Ahũri biacara makiuga nĩ meharĩirie kuoya ikinya rĩa kĩwatho nĩguo kũrũgamia mũbango ũyũ. Makiuga kũrĩ na mũgũnda mũiganu wa gwaka kĩharo, noguo cienderio ciao itiagarĩire kũhutio. Wanjirũ wa Marofu nĩ ũratarĩria. Makiria ya ahũri biacara 400 arĩa mendagia nyama taũni-inĩ ya Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mamenereirie rĩendekithia rĩa thirikari ya kaunti ĩno rĩa kwenda kũmeheria gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa nyama kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ ya Naivasha nĩguo gwakwo kĩharo. Makiuga gĩthĩnjĩro gĩkĩ gĩakirwo nĩ bengi ya thĩ mwaka-inĩ wa 1980 na gĩkoretwo kĩrĩ na umithio mũnene kuona atĩ gĩakĩtwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Hatuoni ni stadium wanataka kujenga kwa sababu Daramea alitoa ardhi pale na miaka mingi 1993 ndio alitoa ardhi pale wajenge stadium. Tangu wakati ule hawajajenga stadium. Kwa hivyo ni kisigizio ya sisi tuondoke hapa. Hakuna stadium wanataka kujenga na tena hii mambo ya kadrasi ndio inaleta shida. Kwa hivyo watu consider kama public juu hii kijijio ni ya public, sio ati ni yetu tu peke yetu. Na huwa ina serve Naivasha more than 10,000 people. Sababu hoteli zote ambaye zimesigilia hapa Naivasha huwa zinatoa huduma ya nyama hapa. Tuna supply mpaka hapa prison. Wakuja wana hiyo shimo yenye tumechimbua hapa. Hata mtu mwenyewe hawezi sikia hiyo harufu. Na hiyo kitu hata shimo yenyewe ni deep. Kwa hivyo haiwezi jaa. Mũrũgamĩrĩri wa onjoria ya Peter Njogu augĩte matingĩregana na waki wa kĩharo gĩkĩ, no wakiuga matingĩtĩkĩra gũthamĩra barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru kũrĩa makoretwo makĩrwo mathamĩre. Sisi maendeleo tunaitaka, lakini hata mahali wanatupeleka iko ndani ya watu. Hapa ndio pazuri zaidi. Kwa hivyo tungewaomba watu consider na wawe tukiwataka wanakuja karibu. Tunaongea na hawa. Sasa wanaongea wakiwa mbali. Sasa hii kitu ya kusema stadium wakati tuliona afadhali kwenda kotini sababu hawatusikizi. Onjoria aya maugĩte thirikari ndiamakuruhanirie harĩ waki wa kĩharo gĩkĩ na maroria thirikari ya kaunti kwamba gũtigana nao nĩguo kũnina ndũgamano ici mbere ya gũkinyanĩria mũbango wao. Kutoka wana wakubwa wa kichinjio wenye wako ndani ya kichinjio wakuje waulize watu wa kichinjio wenyewe shida ya kichinjio ni nini. Juu sisi shida ya kichinjio ni kila wakati tunaambiwa tutoke hapa twende upande wa Hell's Gate. Upande wa Hell's Gate tunaweza enda, lakini kichinjio yetu ni ya hali ya juu kuliko hiyo yenye imejengwa Hell's Gate. Ombi letu kwa CS na serikali ni vile hii kijijio yetu inaweza upliftiwa ama inuliwe. Diposa hata sisi wakati tuko hapa tunafanya biashara tukue hatuna wasiwasi, hakuna tasusi yote, maana ni sisi bado ni public the same na wale na hiyo stadium inaletwa hapa. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Marofu. Minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkũmba gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha a borithi arĩa mekũrangĩra ithĩi ciothe cia kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Aheanĩte ũhoro ũyũ arĩ kaunti-inĩ ya Embu agĩcokia makaya ma atongoria a gũkũ makwenda thirikari ĩteithĩrĩrie kũng'ethanĩra na ũici wa kahũa ũrĩa ũkoretwo ũgĩtongia arĩmi hathara ya kũrwo nĩ thithino yao. Icera-inĩ rĩa minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kaunti-inĩ ya Embu igongona-inĩ rĩa gũcangithia mbeca cia kanitha wa Catholic wa Kairũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Manyata nĩkuo atongoria maroririe ũteithio wa ũgitĩri nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna ma ũici wa kahũa. Hii area yetu sisi ni wakulima na tunalima majani chai na kahawa. Waziri, you know very well kumekuwa na challenge ya wizi ya kahawa after wakulima wameleta kwa factories. Na ningetaka kukuomba kwa sababu niliona umepanga mkakati mzuri sana
ulitengeneza kitu inaitwa Water Resources Police. Mimi ningekuadvise na uangalie vile unaweza fanya pia tukue na polisi. Cieko ici cia wici wa kahua ciakagiriria makiria hindi ya magetha riria kahua kaigitwo makumbi-ini getereirie gutwarwo thoko na gutiga arimi mekonotete riria thithino yao iregangara na turia nime. Saa hii kuna accumulated coffee kwa factory zetu. Tafadhali, we need more to be more vigilant ndio tuweze kuhakikisha kahawa yetu iko mahali na iwezi potea. Minister Kindiki agicokia kiriro kia atongoria aya niguo eranĩire ati thirikari nĩ ĩkũmba gĩkundi kia mwanya kia maafitha a borithi arĩa megũtumwo kũrangira ithĩi cia kahũa guothe bũrũri-inĩ. Tutatoa ulinzi katika factories zote za kahawa kuhakikisha kwamba katika kaunti ya Embu, Tharaka Nithi, area zote za Mount Kenya na area zote za Kenya ambazo kahawa inakuzwa, tutakomesha wizi wa kahawa na tutaweka kikosi maalum cha kuchunga factories zetu. Kaunti cia Embu, Meru, Kirinyaga, Murang'a na Nyeri nĩ kumwe gwa kuria gukoretwo na cieko cia wici wa kahũa kwa ũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngimono Ngoyo Mwangi nĩ riboti yo thaa 10 erekeire kuhĩtũkia ndagĩka 15 hau nĩho tũkinya mũthia matemo maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ina mbere na kunyitana ithuĩ gũtiga moko-inĩ mega ma DJ Smiles na Nyambura wa Kabwe. Ni tũgũcemania nawe rĩngĩ wona cihanda thaa ĩmwe tũkũmenyithie na njĩra ndikĩru marĩa mangĩ tũgũkorwo namo hamwe na thaa 3 na ũmũthĩ mũthenya wa ituge gĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Kopia mweri uyu thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda ria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega